Igongona riria riuma ria gucokeria ngatho andu a Kigumo ni kumuthura maita meri ta mubunge wao Jamlek Irungu wa Kamau niho atangathire itanya riake ria mwaka wa 2017. Itanya riria ribatithirio ta itua ria Kigumo Federa. Nie muthenya wa umuthi to njukire kumucokeria ngatho na ndimuhoe rutha nigetha muhe rutha riu nyambiririe wira wa kaunti ng'ima ya Murang'a. Mbica ya mbĩtĩka ĩno igĩthiaga na mbere na gwĩcora ihenya rĩa Kamau rĩna ngero ĩmwe mbere yarĩo. Gavana ũrĩa ũrĩ ho kahinda-inĩ gaka Mwangi wa Iria ũrĩa wĩrũmĩte kinya atĩ no nginya akagitĩra gĩturwa gĩake mwaka tũrorete. Othe marenda kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Ũngĩheo choice ya mĩrĩo kana ya barabara ũngĩenda kĩ? Na Mheshimiwa Jamlek riu urute thogithi tuthie tondu watwira guthie niki ni guthie riu niguo nie ni ngukwirira ati ni tukuruta wira. Gavana Mwangi wa Iria na Jamlek Kamau mena ũritũ ũteti-inĩ wa Murang'a, ũritũ ũrĩa ũgayũkanĩtie kaunti ĩno hakuhĩ na gatagatĩ. Gĩkundi kĩmwe kĩranyita mbaru Mwangi wa Iria, kĩrĩa kĩngĩ gĩkĩnyita mbaru Jamlek Kamau. Nui ndugu yangu Jamlek, nimesikia vile munapanga kwa roho ama munapanga kwa mdomo? Munapanga kwa roho ama munapanga kwa mdomo? Gĩtama gĩa gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kĩarĩre na gĩgekĩrwo mũcamo. O andũ aingĩ magĩthiaga na mbere kwĩrĩgĩrĩrwo kwĩyumĩria, mbĩtĩka kahinda-inĩ gaka ĩronekana tarĩ gatagatĩ ka Jamlek Kamau na Mwangi wa Iria. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.